Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 5 mĩhĩtũku ĩrĩa nĩ kwambĩrĩria mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku, andũ matanyihĩire 20 nĩ moragĩtwo kaunti-inĩ ya Marsabit nĩ ũndũ wa tharĩkĩra cia aici a mahiũ iria ikoretwo igĩcũngĩrĩrio nĩ mbara cia ndũrĩrĩ. Tharĩkĩra ya mũthia yahanĩkire mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku kũrĩa andũ 6 moragirwo arĩ hamwe na cibũ na mũnini wake. Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i augĩte ũgitĩri nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩrithio kaunti-inĩ ĩyo kũrĩa abitha a ũgitĩri megũkorwo makĩongererwo na oho agathĩkĩra kaunti ya Marsabit curfew ya thikũ 30. With effect from 6 p.m. tonight, we have placed the whole of Marsabit County under curfew. For 30 days, there will be a curfew in place in Marsabit between 6 p.m. and 6 a.m. Kũringana na Matiang'i, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria gũtuithania mbara iria ikoretwo ikĩyumĩria kaunti-inĩ ĩyo kũrĩa kamĩtĩ ya kwarĩrĩria kĩhonia gĩa thĩna ũyũ yombirwo na kũrehe hamwe athuri a matũra matiganĩte. Ĩndĩ gũkinyĩria rĩu gũtirĩ ũgarũrũku wonekete tondũ andũ no marathiĩ na mbere kũragwo. The president called a meeting of the leaders of Marsabit at which they pledged that within 30 days they would cease hostilities. They would begin a process of encouraging the local populations to hand over illegal firearms, and the level of crime would go down. That, as you know, my friends, has not happened because just last week we lost 6 lives. Matiang'i augĩte thirikari nĩ ĩrutanĩirie gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacokereria kaunti-inĩ ĩno na koguo abitha honge itiganĩte cia ũgitĩri megũkorwo magĩtabania frigisheni mathaa ma ũtukũ na mũthenya nĩguo gũtigĩra gũtirĩ tharĩkĩra ĩngĩ ĩreyumĩria. We must bring that county under peace, and we must ensure that all illegal firearms and illegal arms there are surrendered to law enforcement agencies. We will stay on this operation until sanity prevails and until we stop the senseless loss of lives in that county. Oho Matiang'i nĩ amũrĩkĩte itũra rĩa sub county-inĩ ya Merit county-inĩ ya Isiolo akiuga na kuo riboti cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ikoretwo ikĩyumĩria kwa wĩingĩ kũrĩa abitha a ũgitĩri makoretwo makĩhithũkĩra ikundi cia itoi igĩbanga tharĩkĩra gũkĩrĩkana itoi ici ciahota gũkorwo nĩcio iheanaga matharaita kaunti-inĩ ya Marsabit. We have therefore this morning taken the unprecedented decision of declaring sub location in Merit sub-county. This is within division in Isiolo, a disturbed area for the next 30 days. What that means in security terms is that we are moving in full-blown and very stiff security activity to that sub-county. Matiang'i nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ikundi cia itoi iria ikoretwo ikĩingĩra mũhaka-inĩ wa bũrũri na njĩra cia ngungo na gũthiĩ itũra-inĩ rĩa Sololo kaunti-inĩ ya Marsabit kũrĩa augĩte abitha a ũgitĩri nĩ magũkorwo magĩtũmwo orĩo mwena ũcio nĩguo kwĩtana na itoi ici. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.